na twĩho nĩgetha tũgocithie Ngai na tũtĩithie Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Thayũ na gĩkeno na hinya wa ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na tũrĩho thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 raini ya 28-29, nĩgetha twĩrute, tũthome na tũtaũkwo na tũgĩe na ũmenyo. Ũguo twĩ haha twetereire kũrutwo nĩ Roho ũrĩa mũtheru, Roho mũtheru wa Ngai. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũririkana mũno. Rekei tũhoe. Tũkwambararagia tondũ wa tha ciaku Ngai, tũkũnenehagia tondũ wa hinya waku mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ tũkwĩnyihagĩria mũno mwene thayũ, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjarahũra rũcinĩ rũrũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjohora cioho o ciothe irĩ na ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengiũ nĩ kuohora athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona kuohora kĩgongona gĩkĩ gitũ. Nĩ thengiũ Ngai. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli, nĩ tũkwenda ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku iria ciumanaga na kũrĩ we. Ũũgĩ waku Mwathani ũrĩa ũrekagĩrĩria nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũtũgitĩre. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo, arĩa arwaru nĩ mahonete, ona arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrĩtwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Athesalonike wa mbere 5:18, maũndũ-inĩ mothe rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nyitanĩra na ithuĩ tarĩki 3 mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Chathainĩ, kwambĩrĩria thinacara nginya harĩa Ngai agatũhotithia. Tũgatongorio nĩ our Bishop John Gĩthirĩ. Nayo theme ya mahoya maya igakorwo arĩ gũcokia ngatho, tũkĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ nginya hau mwaka ũyũ ũkinyĩte. Oroho nĩ tũgakorwo tũkĩamũkĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, nĩ amu Jesũ nĩ atwĩrire twamũkagĩre kaingĩ nĩgetha tũmũririkanage. Nyitanĩra na ithuĩ ngoro ciihũirwo nĩ ngatho, tũmũinĩre na tũmwambararie watheru. Tũingĩre. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ tũthiĩte wega kwa hinya wa Ngai, na tũgakorwo tũhurũkĩte meciria, ngoro igakorwo ciĩna gĩkeno, mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkerirĩria mũno gũtungata Ngai, na ĩgaikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo ngakena nĩ kũmenya we nĩ gũthurwo thurĩtwo, we nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo, na we nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo.
wĩ karibu sana we mũtirĩrĩri bũrũri ũyũ wa ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, na we wĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai. Na angĩkorwo wĩ hau na wĩna nganja, nĩ wega ũthengie nganja, tondũ tũratungata Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, na Ngai mũnene, na Ngai ũtahana ngai cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa wonirwo nĩ Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata, na nĩwe Ngai ũrĩa tũragoca. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ o mothe, na gatagatĩ-inĩ ka wĩra-inĩ o wothe, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo acagũrĩtwo mũrũgamĩrĩri o department. Na department citũ ti nyingĩ, tondũ department yaku nĩ ya gũkorwo wĩ mũtirĩrĩri bũrũri na wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, na nĩ ũkũhotanĩria jukumu ĩyo. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa ũndũ ũcio, nĩ nyonire mũtikae kũira kiugo kĩu kana mũkĩhũthie. Na nĩ ndĩciragia mũno rĩngĩ ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na ngona gũtirĩ PhD ĩgetio, gũtirĩ degree ĩgetio. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũtonga ũgetio, gũtirĩ. Makire nĩ gũkorwo taitũ ici mũhũthĩtie mũno na mũnyararĩte mũno, na iria ihũrĩtwo mũno, gũkorwo wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai na gũkorwo wĩ mũtirĩrĩri bũrũri. Icio nĩcio qualifications cia wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ũhoro wa kũmenyera gũthaitha Ngai na kũhoya Ngai, rĩu nĩ rũgendo, na rũgendo rũrĩa tũnyitĩte nĩ tũkũrĩkia. Na wona twarĩkia, mwene wĩra nĩ gũkena egũkena. Na ũhoro wa kĩgeranio nĩ ũranjũkĩra mũno, na ngaigua ngĩringĩrĩrio gũthiĩ na mbere na kũmwĩra mũmenyerere mũno mũtikae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Syllabus ona ĩngĩcenjia, ciana nĩ imĩthomagĩra na igathoma na magakĩmenya harĩa marĩ. Ithuĩ na ithuĩ tũtigaikare tũrigĩtwo nĩ harĩa tũrĩ, na tũtigaikare tũrigĩtwo nĩ ũrĩa tũhana. Tũtigaikare tũrigĩtwo. Mwathani ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ aragĩra kanitha. Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrira, gũtheria nyũmba ciao na kũrũgama wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae kwaga thayũ nĩ tondũ wa ũndũ. Ndũkae kwaga thayũ tondũ mwene kanitha niwe wĩ nake, niwe wĩ nawe. Mwene ũhoti ndarĩ kũraihu nawe, mwene thĩ ndarĩ kũraihu nawe, mwene igũrũ rĩrĩ tuonaga ndarĩ kũraihu nawe.
na kwĩrirĩria gwitũ na kwĩrirĩria gwakwa na wendi wakwa nawe nĩ tũgatũrania na Jesũ witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ nĩ tũranyitĩkana wega itũũra rĩa Nyĩrĩ, nĩ ndũmĩirwo mbica cigana ũna ũtukũ wa ũmũthĩ, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa maracĩire, andũ arĩa marĩ online, arĩa maracĩire andũ a Nyĩrĩ, Laikipia na kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga, na ũndũ ũcio ũragĩkorwo wĩ mwega mũno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na no egũtũhotanĩra. Ũguo Nyĩrĩ nĩ tũkinyĩte wega, Mũrata wa Ngai TV, tũgakinya Nyĩrĩ County, Laikipia, na tũgakinya Kĩrĩnyaga County, Mũrang'a ona Embu twĩ kuo. Na share na mũndũ ũrĩa ũĩ na kũu, na nĩgetha tũhote gũthiĩ ũrĩa Ngai witũ atũbangĩire. Nĩ kũrĩ pastor anyandĩkĩire arĩ Laikipia, na ndĩragĩkena mũno nĩ kwamũkĩrwo nĩ mũndũ wa Ngai. Ngai akũrathime mũrũ ithe witũ, na Ngai akũhotanĩre maũndũ macio mothe ũranjĩrire. Atĩ ũronire tarĩ gũtũmwo ndatũmwo tondũ nĩ rĩa mbere kũnyona. O ũguo tũraririe, ndũgacenjie. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, watua gũtuĩka mũtumia ũtuĩke mũtumia. Na ndũgatuĩke wa kũinainagio nĩ tũmaũndũ tũnini. Lebo yaku ĩkorwo igũrũ mũno ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũguo andũ a Nyĩrĩ mwĩ karibu sana, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nyandarũa mũtikamake, tũkĩte mũno. Macelas mũtikamake, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Macelas nĩ mwena wa Malindi, Kilifi, Mombasa, na kũu guothe Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera. Ũguo andũ a Nyĩrĩ mwĩtĩkĩre gũgĩshare na mwĩre andũ a kũu kwĩna mũrata wa Ngai ũkĩte, na tondũ nao nĩ arata Ngai metĩkĩre gũkorwo marĩ hamwe na ithuĩ ibindi-inĩ citũ na kĩndũ gĩgwĩtwo ũtungata-inĩ, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩthĩo na rĩkumio. Bwana asifiwe sana. Nairobi tũrĩ kuo, na mũrata wa Ngai Nairobi twĩ mwena wa Signet, na Theophilus TV Nairobi twĩ kũndũ gwĩtagwo Pang. Naikuru twĩ kuo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Mwathani Ngai witũ amũrathime ariũ na aithe witũ, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera Nyĩrĩ County, Laikipia County, na Kĩrĩnyaga yothe, Mũrang'a na Embu. Na twĩre Ngai amũrathime, na ithuĩ tũcokerie Ngai ngatho, tũmwĩre tu nĩ thengiũ. Tũmwĩre tu nĩ thengiũ nĩ tondũ ũyũ nĩ hinya wake, ti hinya witũ. Nĩ tũkũruta wĩra tũkenie Ngai, no ti tũkenie kĩrĩndĩ. Nĩ tũkenie Ngai ũrĩa wĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Na ndaikara ũguo ndecirie mawĩko ma Ngai ũyũ, ngona ti itherũ Ngai nĩ mũnene, na Ngai nĩ mũigua tha, na Ngai nĩ arĩ hinya, na Ngai nĩ arĩ ũhoti. Ũguo twĩna ũndũ
wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Twĩna ũndũ wa kwambararĩria Ngai. Twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho na kwĩra Ngai athiĩ na mbere na kũhotana, na kwĩra Ngai hinya nĩ wake na ũhoti nĩ wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wĩra ũyũ ti wakwa, kĩgongona ti gĩakwa, ona ti kĩa bamĩrĩ ya Nding'uri. Nĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Wĩra ũyũ nĩ wa kũgocithia Ngai na nĩ wa kũnenehithia rĩtwa rĩa Ngai, na ta ũrĩa ndũrĩte njugĩte ndigacenjia. Kĩgongona ti kĩa mũndũ, ti kĩa bamĩrĩ fulani, sana sana gĩa Theophilus Church. Nĩ gĩa gũtĩithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciragia ũhoro wa andũ arĩa manehokerwo kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Arioku, gũkorwo magĩtwarana na ndungata cia Ngai. Ndarora ndona roho wa maheni wĩhithĩte wa Gehazi, roho wa maheni wĩhithĩte wa Gehazi. Ndona nĩ tũkũbatara kũhoya Ngai mũno, ariũ na ithe witũ, na nginya na roho ũcio wĩhithĩte tũkaũkũrana, tondũ nĩguo tũitagĩrĩria maguta. Tũitagĩrĩria roho wa Gehazi maguta, na nĩ mũgwĩtĩkania nani. Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũhotanĩre, tondũ twanegera ngero na twanagera wĩra wa Ngai ngero. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩgongona kĩa maheni, na ndanagweta ũndũ ũcio na ngoiga nĩ tũkwaria ũndũ ũcio. Ndona gũtirĩ kĩgongona kĩhonokaga gĩkĩenda ũndũ ta kĩgongona kĩa maheni. Kĩgongona kĩa maheni. Na ndona kĩgongona kĩa maheni rĩrĩa ngwĩciragia, tondũ ti kĩoneki kana kĩroto, nĩ gwĩciragia no kĩninithie kanitha wa Ngai, na no kĩgerithie andũ a Ngai ngero. Mwathani arogocwo mũno. Ta rĩu korwo mũrũ ithe witũ Gehazi ndonekanire, nĩ angĩaninithirie mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani. Korwo roho wa Gehazi ndwakũrĩkanire, ndĩrenda gũkwĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kanitha ũcio kĩarĩ na mbara nditũ mũno. Ta njĩra Gehazi atungataga rungu rwao. Ta njĩra atungataga rungu rwao. Na ndarora ndona roho wa Gehazi no ũkorwo wĩna mũkaguo, no ũkorwo wĩna mũthuriguo, no ũkorwo wĩna your sister in law kana brother in law, no ũkorwo wĩna andũ a nyũmba yaku kĩũmbe, roho ũcio wa maheni wa Gehazi, na tũkaũrĩmĩra na maguta, tũkaũrĩmĩra na kũheana igongona, tũkaũrĩmĩra na tũkawaka.
niguo ngũragia Ngai rĩu mahĩtia nĩ mao. Ngai ajokia thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 5 atĩ tareka nyinĩre mwendwa wakwa. Ũcio mwendwa wakwa rĩ nĩ arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ. Mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ akĩũrutĩra wĩra warĩ mũingĩ mũno. Agĩkũra ithukĩ, agĩtũgũta agĩkũra ithukĩ, akĩrĩma, akĩenja mĩtaro, agĩita thumu ũrĩa mwega mũno wa mbũri na bataraica iria njega mũno DAP, na akĩhanda mbeũ ĩrĩa yagĩrĩire. Na handa mbeũ ĩrĩa yagĩrĩire, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, thabibũ icio ciathiĩ gũciara ciaciarire o thabibũ cia gĩthaka. Kĩũria gĩgakĩũria atĩrĩrĩ, ta tũtuithaniai cira inyuĩ andũ a Jerusalemu, mũgũnda ũyũ nĩ atĩa itakĩwĩkĩire? Itagĩrĩirwo nĩ kũwĩkĩra. No rĩrĩ, waciara thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Kwarĩ roho wa maheni wehithĩte thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio. Kwarĩ roho warĩ thĩinĩ wa ngoro ya Gehazi ũtonekanaga nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Elisha. Nĩ atĩa Elisha atarutĩte mũndũ ũgwĩtwo Gehazi? No nĩkĩ gĩatũma aingĩrwo nĩ roho wa mũkoroko, aingĩrwo nĩ roho wa kũgayania kanitha, aingĩrwo nĩ roho wa gwatũra wĩra wa Mwathani? Nĩ tondũ wa ndũhi iria mũndũ wa Ngai oigire ndekwamũkĩra. Ndũhi nĩ rĩrĩ, nĩ igongona rĩrĩa rĩrutagĩrwo mũthĩnjĩri Ngai arĩkia kũruta igongona. Bwana asifiwe sana. Nĩndona nĩtwamũcokia wega nĩ Prophet Elisha, Njoki Rahab, Lucy Kabugi, Loisi Muthoni, Benedita, nĩmwacokia wega, Ngai amũrathime. Nĩndona Wanjiru oiga atĩrĩrĩ, nĩguo warĩ na Simeon the sorcerer, akĩhonokithia no endaga Philip amwenderie hinya ũrĩa arĩ naguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndikũririkanaga ũhoro ũyũ. Ndikũririkanaga ũhoro wa Simeon the sorcerer. Ndũngĩkorwo ũkĩririkana maũndũ mothe, na nĩma nĩ ũhoro mũthaka mũno. No Philip akĩũkũrana. Akĩũkũrana. Akĩagĩra ũtonga wake kĩene. Ũhoro wa Gehazi nĩ ũneneheire ngoro yakwa mũno na ndawona thĩinĩ mũno. Elisha niwe wathambagia Elijah moko, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, kana tiguo andũ a Ngai? Niwe wathambagia Elijah moko. Gehazi handũ ha gũthambia mwathi wake moko nĩ kũgeria kũmũcera, tondũ arĩ hau nĩ ũndũ wa ũtonga. Nĩ kũrĩ andũ me hau nĩgetha nyũmba ciao ihũne. Nĩ kũrĩ andũ marĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha bamĩrĩ ĩrĩe na inyuĩ. No nĩ kũrĩ andũ marĩ na mwĩto wa Ngai, tondũ roho wa Gehazi nĩ wĩhithĩte. Thumu ũrĩa waitĩrĩirio mũgũnda-inĩ ũrĩa wa mũthabibũ nĩ maguta marĩa maitĩrĩirio Gehazi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai ndagatũrĩhie bataraica twanaitĩrĩria Gehazi.
nigetha ahote gutunyana mbeca wega, ahote gukinyira andu hi kuri mundu gwitwo Naamani kongikihonio tuhu. Haleluya. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ira nĩ mũranjokeirie wega mũno ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Arioku. Na ona twatigana andũ no maracokagia kĩũria kĩu. Na harĩ kairĩtu kamwe ka form 2 kanjire ko gathomaga ndĩ, mamu wao nĩ aremirwo nĩ gũgatwara boarding na ndĩrakeraga gĩthome na hinya. Karanjĩrire ko nĩkendete Ngai mũno na no kende gũgatuĩka ta Arioku mũndũ wa gũtuithania cira. Nĩ mwana mũnyinyi form 2. Mwana wa form 2 na mĩaka igana? Na karanjĩra nĩ koyaga noti ciakwa nyingĩ mũno, atĩ noko gatikwenda gũtuĩka Danieli na gatikwenda gũtuĩka mũthamaki, gĩkwenda gũtuĩka Arioku, mũndũ wĩna tha. Ndĩrarigwo mwana ũcio athura kĩrĩu kĩu thaa ici, handũ hambĩrĩrie gũthura ũhoro wa gũkorwo pilot, ndagĩtarĩ. Teniĩ ona ndathoma, ona ndarĩkia, na tondũ nĩnjũĩ no ngahĩtũka ngĩenda gũtuĩka Arioku. Ndikenda gũtuĩka Danieli na ndikenda gũtuĩka mũthamaki, no nyende kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki na Danieli. Ta njĩrai kana mwana ũcio na revelation kana ndarĩ nayo. Ta njĩrai mathano ma wĩra wa Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩharĩriei na mũtikainaine, na mũthiĩ na mbere na gũthambia nyũmba cianyu, mũthiĩ na mbere na gũthambia ngoro cianyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mwega mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndona na mwacokia yes, you have a good revelation. Ũcio nĩ ũgĩ, nĩguo Wanjirũ. Stanley mũrũ wa Njeri aroiga atĩ enda revelation ya igũrũ mũno, na ndakũhe ũhoro wa mwana wa class 2 form 2. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũkorwo Arioku akĩnyita mũndũ gwĩtwo Danieli akamũtengeria he mũthamaki nigetha makaranĩrie. Mĩtũkĩ ĩyo ya Arioku nĩ ũtungata ũkĩrĩte wa kũhonania, nĩ ũtungata ũkĩrĩte wa kuohorana, kana ũkĩiganaine hihi. Tondũ ũngĩciria ũhoro wa mũthuri ũyũ, nyona kĩrĩa kĩrangenia rĩ, nĩ mũndũ akuoya ihenya akũroretie kwĩ mũthamaki na ndĩrenda kũmenya kana nĩ ũrahĩngwo
kana wĩna slippers nduĩku kana nyamũga nduĩku, ndarenda kũmenya agũteng'eretie kakakaka kũroretie kwĩ mũthamaki. Nĩ kũrĩ andũ macugurikagĩra andũ na makarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa andũ, ũkora mũndũ ũcio nĩ akua mũrigo wa mũndũ na agatigĩrĩra mũndũ ũcio nĩ akinya harĩa mũndũ ũcio arenda. Ũcio nĩ roho wa Arioku, na nĩ roho wĩ igũrũ mũno wa ũtungata, no nĩ ũtungata ũrona ta atarĩ ũtungata, tondũ ũtungata tũmenyerete wa kuga receive. Bwana asifiwe sana. Kanitha-inĩ njatha-inĩ kwanoka andũ aingĩ arwaru na Ngai akamahonia, marehetwo nĩ arata, marehetwo nĩ andũ ao. Ũcio nĩ roho wa Arioku, gũteng'eria mũndũ ũtũmĩumĩrĩre wega-inĩ mũingĩ. Ũcio nĩ roho wa Arioku. Ta wĩcirie ũhoro wa andũ arĩa methagĩra andũ mawĩra. Ũkona mũndũ ahang'a nawe, atigĩrĩra nĩ wona wĩra, atigĩrĩra nĩ wona passport, atigĩrĩra nĩ woimagara. Ũcio nĩ roho wa Arioku. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩũĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũigagĩrĩrwo mũrigo waku ndangĩkoma atarĩkĩtie gũgũteithia ũrĩa Ngai amwathĩte. Agatwara passport yaku ihenya, agatwara visa yaku ihenya, agatwara maũndũ maku ihenya. Ng'ania witũ no nginya ndigĩrĩre nĩ wathiĩ, amba ũthiĩ ndĩciragia ũndũ ũcio ũngĩ na mbeca agetha. Ũcio nĩ roho wa Arioku, roho wa ihenya rĩa gwĩka wega. Bwana asifiwe sana. Na ndũkoragwo na hinda na jenda roho ũyũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkwĩra apply wĩra kũndũ kũna, atarĩ na hinda na jenda, atarĩ wĩ arenda, agateng'eria ũhoro ũcio, agakwĩra wĩra nĩ woneka, riboti wĩra niĩ ndahũmũka, agagũtwara ihenya. Ta rĩrĩ Danieli etwarirwo he mũthamaki ihenya inene mũno. Nĩ ndĩcirĩtie ũhoro ihenya na ndĩragĩciria ngatheka. Ngaimagine rĩu niĩ ndũmĩirwo Arioku na ndĩrĩ ihenya, nĩngĩgũtarĩte mũno nginya ona gym ndierĩgani. Ndonire ngũthiĩ gym hĩnje muge ndĩna stress, ngĩmenya nyambe ndĩe hanini. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngatwarwo ihenya. Atheo na Mordekai arĩ ta Arioku nĩguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, maũndũ maingĩ marĩa tũrathoma tondũ tũthomete maandĩko maingĩ, ariũ na ithe witũ rĩ, ũkageragia gwetha maandĩko ngĩringithania reference ya ũndũ ũcio, nĩgetha ũgataũkwo na ũndũ ũcio. Tondũ wĩyetheire reference ya ũndũ ũcio na ũgathoma harĩ ũhoro ũcio rĩ, nĩ ũgũtaũkwo mũno, ona gũkorwo wĩ mũrutani mwega mũno. Na nĩkĩo ngwĩra niĩ ndingĩkũhingĩrĩria ũtuĩke mũrutani. Andũ aingĩ mahingagĩrĩria andũ matuĩke arutani na matuĩke ahunjia, makorwo noho njahĩ kĩũmbĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndikĩenda gũtwarwo ihenya ta rĩu Danieli atwarirwo nĩ mũrũ ithe witũ ũyũ. Na ũhoro ũcio ũrari meciria-inĩ makwa, ngona andũ makoragwo na ihenya rĩa gwĩka ũũru. Magũrũ maku mateng'eraga mathiĩ magathũkie kanitha wa Ngai. Magũrũ maku mateng'eraga mathiĩ magatũrange wĩra wa Ngai.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arioku magũrũ make mateng'erire. Ateng'eretie Danieli kwĩ mũthamaki. Nĩgetha mũthamaki akeiguire ũrĩa Danieli arenda na ũrĩa aroiga. Na nĩkĩo ndĩrakũria ũhoro wa mahinda maya. Ũhoro wa cioneki ici nĩ cia mahinda maya. Niĩ ndiũĩ magũrũ maku mateng'eraga mathiĩ mageke atĩa. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Gwĩ kũndũ ndĩrakorire ndanateng'erithio na atumia nĩ marĩ hinya wao. He kũndũ ndakorire ndanateng'erithio kwa Mũrana. Ngĩkora ndĩrakorire nĩ ihenya rĩarĩ ho rĩa nĩgetha andũ mahote kwĩhanda, maroho ma divine mahote kwĩhanda. Ndĩrakora rĩtiarĩ ihenya rĩa Arioku. Rĩtiarĩ ihenya rĩa Arioku. Rĩarĩ ihenya rĩa mũndũ nĩgetha airigĩre territory ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrera Ngai angĩkorwo ndĩna kũndũ ndananangithia wĩra ũyũ waku na njĩra ya kũhĩngĩcwo meciria ta mũthuri. Twathuri rĩngĩ nĩ mahĩngĩcagwo meciria. Ngai ũndekere. Naguo nĩgetha ũrũgame, tondũ nĩ ũhete revelation njega ya ihenya rĩa Arioku gũteng'era ngeke wega, no nginya wonekane ta Ngai. He kũndũ ndanateng'erithio na haha no andũ arĩa me thĩinĩ wa roho mangĩnyita. He kũndũ ndanateng'erithio nĩ twamũreng'ania, nĩ tũitĩrĩrie ng'ania maguta. Reke twĩke ũndũ mũna. Ona no mũnyaka maitho matarĩ makũre ta ma Samson. Maũndũ marĩa marangia nĩ macio. Ndigakorwo ndanaikia wĩra wa Ngai kĩara-inĩ ndongoretio nĩ mũndũ wa nja. Ndigakorwo ndanaikia wĩra wa Ngai gĩko-inĩ kana rũrua-inĩ, kana maguta ma Ngai ngamaikia rũrua-inĩ nĩ tondũ wa gũkĩigio nĩ wendo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrũgama, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama. Ndĩrakorire ona Jesu Kristo akĩgarũra arutwo ake marĩtwa. Judasi arĩ o hau. Nĩ maandĩko moigĩte arĩ wa thiritũ ya atũmwo. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, arĩ wa thiritũ ya atũmwo nĩkĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mathayo nderĩtwo ũguo? Nĩtũkũmenya. Nĩ kũrĩ andũ metuire a thiritũ ya athĩnjĩri Ngai, no thĩinĩ wao nĩ roho wa Gehazi. Tũgwĩte na inyuĩ na tũgũkĩra na inyuĩ. Okorwo mũreciria inyuĩ mũrĩega-rĩ, ningĩtĩkĩra kũgwa ndĩ nyiki. Tũgwĩte na inyuĩ. Tũrarahũka hamwe ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Twĩribaribe. Bwana asifiwe sana. No nyite wega ũrĩa ndĩroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno.
magũrũ maku angĩkorwo matianatengeria Danieli athiĩ akinyie ndũmĩrĩri njega nĩgetha kũhonokanio kuoneke, menyerera mũno, menyerera mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mangĩ no mandĩkĩrwo ibuku. Ndĩraririkanire ũhoro wa Suleiman na ndĩroya karamu ndĩrandĩka. Daudi aciarĩtwo nũ? Tandĩka hau, Daudi aciarĩtwo nũ? Nĩ Jesse. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo nĩ ũgũkora rũgano rũu wega. Haya, ndĩrenda tũthiĩ kahora. Atĩ Daudi aciarĩtwo nũ? Nĩ Jesse. Daudi aciarire ũ naũ? Daudi nĩ aciarire ihĩĩ nyingĩ mũno na airĩtu aingĩ na atumia a mĩthemba mĩingĩ. Na hau tiho ndĩrenda kũrũgamĩra. No ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa mũriũ ũmwe tu wa Daudi wetagwo Suleiman. Ta njĩrai Suleiman aciarĩtwo nũ? Na nĩ mwacokia wega. Ndĩrenda gũkũrehe kĩhumo kĩa ũndũ. Suleiman nĩ mũmenya aciarĩtwo nũ? Bwana asifiwe sana. Ahoya ũgĩ nĩ aheirwo. Ũthamaki nĩ wokire moko-inĩ make onogeretie kũgarũrwo nĩ mũrũ wa ithe Adonija. Nĩ wokire moko-inĩ make. Aciarĩtwo nĩ mũtumia ũyũ wetagwo Bethsheba. Bethsheba arĩ ũ? No imĩte kũ? Rekei ndĩmwĩre, nĩ tũkũbatara tũkonye mĩthingi itũ ya kĩroho, kũrĩa twaciarĩirwo, kũrĩa twabatithĩirio na maĩ manyinyi. Bwana asifiwe sana. Bethsheba ũyũ rĩ, oimĩte kũ? Arĩ ũ? Na mũhikirie agĩtuĩka mũka. Thutha wa Bethsheba nĩ ũmenyaga nĩguo roho wa ũmaraya warahũkire thĩinĩ wa Suleimani, nĩguo wongererekire. Nĩ arĩkirie wega? Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ arĩkirie wega? Suleimani nĩ arĩkirie wega kana ndarĩkirie wega? One na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, agĩtorio nĩ roho wa mũndũ mũka ũrĩa wakomaga gĩthũri-inĩ gĩake, ona arutĩte magongona magetĩkĩrĩka. Ũguo nĩ twanatorio nĩ roho wa Gehazi nĩ tondũ wa andũ arĩa manakoma gĩthũri-inĩ gitũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũndũ wĩruo. Ndĩrakiri ũguo ndĩrawĩciria ndĩrona Ngai ndikanage muoyo wa tene na tene, tondũ ndĩ muoyo, andũ aya me muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩkĩrĩro kĩa mũtumia ũyũ kĩa mũthuri ũyũ kĩahanaga atĩa? Nĩ mũĩ? Ona tondũ mũrona tũgĩthoma ũhoro wa Nebukadnezaru haha, ndiũĩ kana nĩ mũĩ nĩ arĩkĩrĩirie wega. Kĩrĩkĩrĩro gĩake kĩarĩ kĩega mũno. Ona ikĩtie Shadraka na Meshaki na Abedinego mwaki-inĩ. Ũyũ mũthamaki Nebukadnezaru ona atuĩkĩte nyamũ. Bwana asifiwe sana. Tarora rĩrĩ,
Ati mwanjira atia? Mwanjira mutumia uria wa Uria. Mutumia wa Uria ri onekanire atia moko-ini ma mundu gwitwo Daudi. Ni gikuo kiahandirwo. Taroro ururu wa kuraga na ururu wa kunina umete Suleimani thutha hari muriu uria atigiire thamaki ya Abisalomu. Athite kuhoya kirira kuri rika riake. Bwana asifiwe sana. Tondu ithio ria watiganirwo thamaki ri aciareirwo gikuini, arutirwo gikuini, aciareirwo bara-ini. Muri akiruma thuri. Kimera baba ramuhura na kiboko kijaga. Ni ndimuhuraga nakio na ngamurikithia tung'auru. Kiara giakwa kia muira ni kinene gukira kiero kia baba Suleimani. Tondu na guka riri ni roho woturika. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie ariu na ari ithe witu. Twihande wega kiugo-ini kia Ngai. Na kuri urona kwina kageco ugathiutheretie. Ngai ni atuiguirire tha. Gwi kundu twana handa magehazi ni tondu wa andu aria manakoma githuri-ini gitu. Gwi kundu twana itiriria Gehazi maguta ni tondu wa andu aria twanagura na twanaraciria. Twanekora hatika-ini iyo. Na ni uhoro muritu na ni uhoro wi thiini muno. No ngiona undu roho wa Ngai aretikira kunduta na guthomithia. Thomithagio na karamu tondu nyitaga narua. He maundu njuragia ciuria nyingi ati na ngimurehera undu ndiramurehera ni karia kahuthu. Ni undu uria muhuthu muno. Kwirigiri thiaga kirathi na roho mutheru wa Ngai ngamakaga. Nginya ngonaga nginya kara gaka gakwa kamuira gakuguru tagatari kahonoku maga karutira wira niguo ndirakwihororega mato ni uhoro wiruo muno. Nganyita ciara ciakwa cia maguru ngacira woi mwathani Ngai witu ciara ici muriho muri honoku tokoma ni mukinyangire. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ni asusu ni athuthurie tuco tuothe. Itanjiragia atiriri kamurathaka na Ngai utariganirwo ni marakara ma Musa. Ithuĩ katwĩ special. Ngai utariganirwo ni marakara ma Musa. Tarora ũhoro wa Musa na ihiga na maĩ. Na Ngai tarariganirwo ona ndwagĩkinya. Na nĩ ũĩ Musa ndatuĩrĩirwo nĩ kũragana. Muno ũhoro wa kũraga mũndũ ũrĩa oragire na akĩmũthika mũthanga-inĩ rĩ ona ti ta kũririkanagwo nĩ oraganĩte. No kwaga gwathĩkĩra Ngai. Ndiroiga nĩekĩte wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta wĩcirie ũhoro wa marakara macio magiririe Musa agakinya. Na nĩ mũĩ Musa nĩ arumirwo. Musa nĩ arumirwo na mĩario. Aya rĩ aya matigakinya ona aya ndũgakinya ciana rĩ kĩu ti kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Tarekei tuimenyerere Ngai ũyũ tondu njĩra iria Ngai atũgeretie
na njĩra iria Ngai witũ arenda tumĩrĩre nĩ theru. Na ũndũ wĩna nganja naguo ũria. Ũndũ ũtarĩ na ũma naguo ũria. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Eli. Anoreire kĩgongona-inĩ nĩ kũrĩa nyama cia maguta cia kĩgongona. Maandĩko moigaga kĩiganagwo kĩarĩ gĩthuri. Gũcio nĩ ahunjĩre onaga atungu. Ndigenda gũtunguha ta Eli. Nginya ndirahota kwaria wega nĩ kũhema. Na nĩ mwathaka nĩ ngũcoka jimu inyuĩ. Na ndoka ningĩ harũrũkĩte mũtikoiga mũthie na stress. Tarora rũgano rwa Eli na ciana ciake. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, ariũ na arĩ ithe witũ, ndarenda ũhinga. Na wamenya nĩ waitĩrĩirie Gehazi maguta ũkahera ũkera Ngai nĩ thengio. Ndiamenyete. Na nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa Mathayo 10. Andũ arĩa mangĩkũhinga wĩra-inĩ ũyũ nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Na andũ arĩa mangĩkũgĩkĩra hinya. Inyuĩ thĩinĩ wanyu nũ wĩna magũrũ ma Arioku? Nũ ũcio ũgũteng'eria ndũmĩrĩri ya Ngai harĩ mũthamaki? Atĩ mũndũ ũyũ ena ũũgĩ wa gũtaũra kĩroto, wa gũkwĩra ũrĩa ũrotete na gũtaũra kĩroto. No ũmenye nĩ ũhoro wa mahinda maya tũrarĩria ũhoro wamo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tarekei twarie. Mũndũ ũgwĩtwo Uzia rĩ, ohete ũnabii wa mũndũ ũgwĩtwo Isaia nakĩ. Tondũ gwagĩtuĩka haha mũndũ ũgwĩtwo, na nĩ ũĩ Uzia arĩ mamawe wa Isaia. Nĩkĩ gĩkĩ? Tondũ rĩu rĩ, akokwanko ũguo nĩ angĩaheirwo gĩtĩo gĩothe. Ariganĩrwo nĩ wĩra wa ũtungata, nĩ angĩaheirwo gĩtĩ kĩa ngavana, nĩ angĩaheirwo gĩtĩ kĩa MCA wa kũu hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ mwana wa mwarĩ wa nyina. No Ngai akĩona ngũgũthengeria mamaguo we ũcike hadabu. Ngai arũagĩrĩra ũtungata wake ũguo. Amen. Ngai nĩ atũteithie. Atĩ Musa atuĩrĩirwo nĩ kwaga kwarĩrĩria Ngai gwĩ ciana cia Isiraeli. Hallelujah. Mĩrĩ Macharia oiga ona Abimelech son of Jerubbaal Gideoni. Ĩni ngenaga mũno mũkĩari ũguo ngamenya atĩrĩrĩ ndingĩmũtua ciana. Ona nini tũrathoma na inyuĩ rĩ, maũndũ maingĩ nĩ thomagĩra harĩ inyuĩ. Aya nĩ mahau. Ndigwĩciria. Na nĩ ũndũ itoĩ njugaga ndiũĩ. No ũndũ itegwĩcirĩtie ngwĩraga ndigwĩcirĩtie tondũ tũtiracindana. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ matendaga gũkĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ mũtumia wetagwo Abigaili. Arĩ wao, arigirie nau Abigaili ta njĩrai andũ a Ngai. Nĩ gũcira tũracira nĩgetha tũmenye kana magũrũ maitũ rĩ no mahane ma Arioku. Ma gũteng'eria. Hallelujah. Ma gũteng'eria uge wa Jehova. Kũgirĩrĩria kanitha wa Ngai ũthate. Kũgirĩrĩria kanitha wa Ngai ũthire. Ndũngĩtuĩka Arioku we. We wĩ mũninani. We nĩ kũrĩa wakora kwĩ mwaki ũkongerera maguta na ngũ nyũmũ cia mũthaitĩ. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩ mũka wao wa Nabali arigirie nao na Daudi. Ũrimũ ũrĩa warĩ na mũndũ ũyũ gwĩtwo Nabali watũmire akue na matukũ manyinyi mũno. No menye kiugo kĩa Ngai kiugaga matũranĩtie na arĩithi a Daudi. Ũguo na Daudi agĩtũmana. Ekwo wega nĩ mũndũ gwĩtwo Nabali agĩtũrĩka. Nĩ tũrĩa ingĩtũmana kũrĩ we ngwĩre atĩrĩ, ta thiĩ wĩre Lucy wa Njoroge atĩrĩrĩ, angũrĩre tũmaguta nĩ tũthiru. Ta thiĩ wĩre Ng'ani atĩrĩrĩ, na kĩambĩrĩrie kũũria atĩ kamũrũ wa Nding'ũri akĩrĩ ũ? Rĩu nũ ũcio rĩu? Mũthuri kũhunyũka. Ũtũrĩka wa kanua ũkũrengagĩra matukũ. Ũtũrĩka wa ciugo cia kanua ũkũninagĩra matukũ. Bwana Yesu asifiwe sana. No ngĩnyiha ũtũrĩka wa ciugo thire nĩ ũhonaga. Ndika nĩ mũkũririkana Naamani nĩendete gũtũrĩka. Rĩu rĩ, ona ndaroima nja kũnyona na ndĩ mũndũ mũnene, ahĩtũkithia njũĩ ciothe iria thaka. Njũĩ ciĩna nginya tũtarũ na swimming costume na floater. Andehe karũĩ gaka akĩrwo we tanyiha wĩke ũrĩa ũrerwo. Ũkwendaga gũthiĩ na floater na gatarũ kana ũkwendaga gũka kũhonio mangũ? Si ndwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũyũ ũtũrĩka wa kanua nĩ ũkũraga kanitha wa Ngai. Ũtũrĩka wa kanua nĩ ũkwagithia kanitha ratha. Tarora conversation ya mũndũ gwĩtwo Arioku na Danieli. Nĩ kũhonokithia marahonokithia nginya ago na aragũri na Kalidei. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ciugo ciao nĩ thuranĩre. Hatirĩ ciugo cia ũtũrĩka. Hatirĩ ciugo cia kwĩgũtha gĩthũri. Nĩ Danieli erwo nĩ ihenya. Mũthamaki agaikara etereire na athikĩrĩirie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 29, thĩinĩ wa Danieli 2:29. No tũreke gũcokerera thĩinĩ wa 28 nĩgetha ũririkane maũndũ merĩ matatũ. Na nĩ gũcoka njũke haha ha mũndũ gwĩtwo Abigaili. No kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Ugai ũguo na thauti nene atĩ kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Nĩ maũndũ marĩa Ngai aguũrĩirie ma roho wa Gehazi nĩ maũndũ ma kũrĩa. Atĩ na kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadinezaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩrĩ nĩ ici. Haha nĩ ndĩrenda twĩcirie, tondũ haha nĩ hegũtũcokia kũndũ kũingĩ mũno ariũ na ithe witũ. Reke tũthome raini ya 29. Ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩrĩ nĩ magwĩcũrania, kũrũrĩra kiugo gwĩcũrania, ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ.
nake ucio uguuranagiria mohoro ma hitho agikuguuriria maundu ma uria gugatuika thutha-ini. Tathikiriria wira-ini ya thati. No niĩ-rĩ ndiguũrĩirio ũtaũri wa ũhoro ũcio wa hitho nĩ ũndũ wa ũrĩa ngĩrĩtie andũ arĩa angĩ othe me muoyo ũũgĩ, no menyithĩtio ũndũ ũcio nĩgetha mũthamaki aiguithio ũtaũri wa kĩroto kĩu, nĩguo ũmenye gĩtũmi kĩa maũndũ macio wecũranagia na ngoro yaku. Laini ya 31. We mũthamaki nĩ gũcũthĩrĩria wacũthĩrĩirie. Haha nĩho ndĩrenda twambe tũkinye laini ĩno. Nĩ gũcũthĩrĩria wacũthĩrĩirie ũkĩona mũhianano mũnene, naguo mũhianano ũcio warĩ mũnene na ũgacangarara mũno wĩ mbere yaku, ũrũgamĩtio na makinya maguo, naguo mũhianĩre waguo warĩ wa itua-nda ũkĩonwo. Ugai ameni. Warĩ wa itua-nda ũkĩonwo. Bwana asifiwe sana. Warĩ wa itua-nda ũkĩonwo. Mũthamaki ũreciria igua atĩa? Ona tiga atarĩ kũinainaga-rĩ, to ngĩkiuga nyangetho ciake nĩ ciarĩena ta cia mũriũ hips. Tondũ rĩrĩa mũrionire kĩara kĩandĩ kamenemenete kero rũthingo-inĩ-rĩ, nĩ maũndũ maya ma hitho ma kũrĩra na kũnyuĩra thani cia Mwathani oro ũguo tu. Haiya, ũyũ Ngai nĩ mũtheru, ariũ na aarĩ a witũ. Atĩ we mũthamaki nĩ gũcũthĩrĩria wacũthĩrĩirie ũkĩona mũhianano mũnene, naguo mũhianano ũcio warĩ mũnene na ũgacangarara mũno wĩ mbere yaku. Mũhianano ũcio wonire nĩ warĩ mũnene na nĩ wacangararĩte mũno wĩ mbere yaku, nĩ kĩndũ kĩrahenia, ũrũgamĩtio na makinya maguo. Mũhianano ũcio wĩrũgamĩtie na magũrũ maguo, wĩrũgamĩtie na makinya maguo, naguo mũhianĩre waguo warĩ itua-nda ũkĩonwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ naguo mũhianĩre waguo warĩ itua-nda ũkĩonwo. Nũ waguũrĩria Danieli maũndũ maya? Nĩ ũũgĩ ta ũrĩa wagĩire na Abigaili. Abigaili nĩ ahithĩrĩire ciana ciake, no ndahotire kũhithĩrĩra mũthuri, tondũ mũthuri nĩwe wakuire, rũciaro rwao. Na rũciaro rũrũ rwa ũũgĩ rwa Abigaili nĩ kwenda ũnjĩre nĩ mwana ũrĩkũ waciarirwo nĩ Abigaili na Daudi? Netagwo atĩa? Tafakari ya babu nĩgetha njoke harĩa ndĩrenda. Ũũgĩ nĩ ũhithagĩrĩra, ũũgĩ nĩ ũmenyagĩrĩra, ũũgĩ nĩ ũhonokagia. Ũũgĩ nĩ ũmenyagĩrĩra, ũũgĩ nĩ ũhithagĩrĩra, na ũũgĩ nĩ ũhonokagia. Korwo Gehazi arĩ na ũũgĩ, nĩ kũhonoka angĩahonokire. No rĩu mũndũ toima na mangũ nĩ tondũ wa kwaga ũũgĩ wa Ngai ainũkire na mangũ. Bwana asifiwe sana. Ũũgĩ ũyũ wa Danieli
ũgĩtarĩria mũthamaki ũkĩmwĩra ũrĩa mũhianano ũcio ũrĩa wonire ndĩwonaga, ona ndiwonaga ũrĩa ũcoragwo, nĩ ndĩwonaga ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩera-inĩ, ngawonio ũrũgamĩte magũrũ-inĩ ma gĩtanda kĩa mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru, ngawonio nĩ weherio hau no wambĩrĩria kũgayanio, ngawonio nĩguo ũcio ihiga nĩ rĩoima mwena ũrĩa rĩoima, rĩoka rĩa gũthoha. Bwana asifiwe sana. Ihiga inene hau nĩ tũgũgĩkinya, ndĩrakwĩra nĩ ũrĩa nyambaga kuwona, ngawona na njĩra njariĩ mũno, ngawona na njĩra nditũ mũno, na tondũ arĩ mũhianano, hũthĩra kiugo gĩkĩ no nyite, warĩ mũthaka mũno mũno mũno, na hau mũtigacenjie. Nĩ mũhianano wonirwo nĩ mũthamaki, no ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ũguo ũraigua Biblia ĩkiuga nĩguo warĩ mũthaka, tondũ watukanĩtio na indo iria Ngai ombagĩra mũndũ na indo iria Ngai ombire mũndũ nacio. Rĩu tũtigwĩciria ũhoro wa mahiga marĩa makĩte mũhianano ũcio, tũgwĩciria nĩkĩ kĩu kĩnyitithanĩtie mũhianano ũcio, kĩrĩa gĩtarĩ gĩecirio nĩ makanitha kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Karamu gaka gakĩtwo na kĩ? Ĩno gwĩciria nĩ fiber. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa fiber ĩno? Gĩcũhĩ gĩkĩ gĩakĩtwo na kĩ? Gĩkĩ gĩakĩtwo na plastic. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa plastic-inĩ ĩno? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩndũ gĩitua nda nĩ kuuga atĩa? Either wone kĩndũ kĩnene gĩkũmakie, kana wone kĩndũ gĩthaka gĩkũgegie. Tarĩ mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli rũĩ-inĩ rwa Kebari, amakire nĩ kuona igũrũ rĩemũka, akĩona cioneki itarĩ cia kawaida, akĩona cioneki cia Ngai. Ũguo andũ manona cioneki ciao, nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa kĩoneki kĩa mũndũ? Nĩ Roho wa Gehazi. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa mũhianano ũyũ mũthamaki ona? Ndĩrenda twambe tuge ũrĩa tũĩ kana ũrĩa tũmenyerete, mũreke tũthome na tũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha ũtaũkwo nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa mũhianano ũyũ wonekana na watuĩka wĩ itua nda. Ngai ũyũ aroneneha mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ũmũthĩ tiguo tũgĩkoragwo na Jambo Radio. Ũmũthĩ ũrona nĩguo tũkoragwo na Jambo Radio. Mweri ithatũ tiguo tũkĩrĩ na mahoya ma gũcokia ngatho. Mũtireke tũhoe andũ a Ngai. Ngai mũigue tha. Ũguũrĩtie maũndũ maritũ mũno ũtũũro-inĩ wakwa, no nĩ thengio nĩ tondũ ndinakorwo ndagerithia kanitha ngero. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ tondũ we nĩwe ũhegagia andũ aku. Nĩ thengio Ngai. Niĩ nĩ ndakwĩnyihĩria tondũ wĩ Ngai. Hũthĩra ũrĩa ũkwenda Mwathani. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩngũteithia wĩra ũyũ, nĩngũteithia kĩgongona gĩkĩ,
nĩngũtĩithia mũrũguo, nĩngũtĩithia rĩtwa rĩaku. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Hũthĩra athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Tũririkane wĩra ũyũ nĩũbatarĩte indo nyingĩ. Lathima wĩra wa moko ma andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuonane Jambo Radio. Bye bye. God bless you.